Na mũheshimiwa Mũtonya atũgeithie, ũtwĩre ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ. Thank you mũno, Gatonye. Mbere nene nyambe njoe kanya gaka ngeithie mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ, o kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ngeithi nyingĩ mũno kuma itũra rĩrĩa ritũ rĩa Nderi, City of Angels, kũrĩa mwena wa Sigũna, Kikuyu constituency. Ndĩrona mũturi wa Lockwood, mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ Surveyor, Kaboro wa ĩka 5, nĩ makũndũmĩire ngeithi ciao na manjĩra ndakinya gũkũ kwa baratha njũke ngeithanie mũno. Very nice. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega. Mwathani nĩ atũmenyereire, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ na mũno mũno agatigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩonana mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩkena tondũ nĩ ndaigua nĩ wagweta hau ũguo ha AFCON. Hau nĩho ngwendaga kwanjia naho. Nĩ niĩ nĩ njendete mũbira wa magũrũ mũno, ndĩ shabiki sugu wa bũrũri wa Senegal, na ndirĩ na nganja nĩ kũririkana ona AFCON ĩyo ĩngĩ ndakwĩrĩte Senegal nĩ ĩkũhota, hĩndĩ ĩrĩa nginya yonekaga ta kwĩna nganja ũrĩa kũringana na ũrĩa yanjĩtie. Ndirĩ na nganja atĩ ona rita rĩrĩ Senegal nĩ ĩroneka no ĩgũthiĩ haraihu. Nĩ ĩranjirie wega, ĩranjirie na kũhotana mbaũ 3-0, na ndĩreciria squad ĩrĩa menayo rita rĩrĩ nĩ magũthiĩ nayo kũraihu mũno, na mangĩhota kũ maintain ka squad kau menako, ona andũ ta Mane mangĩgoka kũ retire na Koulibaly na Mendy arĩa maroneka ta matindĩkangĩte mĩaka, ndĩreciria mena squad ya andũ anini mahana gũkorwo makĩoerera na mũbira kũrĩa mwena wa West Africa. Gatonye, ngwĩciria nĩ ũrona nĩ mawĩkĩrĩire na njĩra nene mũno. Ũngĩrora ta rĩu nginya iharo iria cirathakĩrwo kũrĩa mwena wa Ivory Coast, no nĩ kaũndũ ti kaũndũ ga ti kwĩga marega, nĩ kaũndũ makoretwo magĩbanga gwa kahinda kanene, atĩ ũngĩrora nginya andũ ta Nigeria, ngwĩciria Nigeria nĩ kuo rĩu mũbira ona ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno. Ũngĩrora squad yao, ngwĩciria nĩyo the most expensive thĩinĩ wa Africa yothe, tondũ warora nginya athaki ao a Osimhen, a Lookman, a Iwobi, nĩ andũ marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno nginya na kũrĩa nja. Na koguo nĩ kaũndũ hihi twagĩrĩirwo nĩ challenge nene twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩoerera twĩ ta bũrũri, atĩ tũngĩhota gwĩkĩrĩra thĩinĩ wa infrastructure citũ, thĩinĩ wa academy citũ, thĩinĩ wa mĩbira ya kuma under 14, under 16. Ũronire timu itũ ya under 17 ĩgĩthaka wega mũno, under 19, tũgĩthiĩ ũguo ona ithuĩ no tũhote gũkorwo tũkĩ import talent ĩno yothe na tũkorwo tũkĩmatwarithia na mbere na taranda ĩkorwo ĩkĩmarĩha. Na ũririkane mbĩtĩka icio nĩ iragũkinyĩra thĩinĩ wa Go TV. Wakĩndeithĩrĩria hau eke gĩtũgeithio nĩ mheshimiwa Ikonya. Ah, thank you, Gatonye. Wa mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ona gũkorwo atĩ tũkĩhetwo mweke na mahinda ma gũkorwo twĩ Kameme rũcinĩ tũkĩaria maũndũ marĩa megiĩ bũrũri ũyũ. Na wega ũkĩmaririkania to gũtũthikĩrĩria, ona ũngĩenda gũgĩtuona mothiũ maitũ na ũrĩa tũkĩhana, no nĩgetha ũkĩone gĩcati kĩrĩa gĩkamekĩrĩte, gĩcati kari mũno, no gĩtuonere kũrĩa Kameme FM official. Koguo nĩ wega tũgakũririkanagia ũguo. Nĩ wega. Ũngĩthiĩ Facebook. Nĩ wĩna thuti ĩrĩa ĩkuĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ingĩ kuma kũrĩa Kiambu, kuma kũrĩa thoko ya Kangangi, nĩ ũgeithĩtio nĩ Jose kũrĩa Kangangi. He mũtumia ũranjĩria ngũgeithio wĩtagwo Cirũ. Cirũ nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ na ngũkũ. Nĩ wa mũthuri wĩtagwo Nicholas Mũciru, mũrata wakwa. Kageithio nĩ andũ a kũrĩa Senior Members Club, na nĩ makĩnjĩraga ũgĩthiĩ ũkĩrĩe ngũkũ a njoki othe na matongoretio nĩ chairman ũgwĩtwo Gĩtukũ na Saimo. Mũno othe. Richard wa Moi wa Timbertech kana ithe wa Moi, mwarimũ Njane, acio othe nĩ mamũgeithĩtie. Njuge kiumia kĩu kĩrarĩ kĩega na nĩ gũkĩrĩ maũndũ maigana ũna tũkĩonete, na gũtuĩka hau hagwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwaria wa thirikari ũhoro wĩgiĩ mũbira. Ira ndĩroire mũbira ũcio, nĩndonire he timu ĩmwe ĩra mũno ĩtagwo Namibia. Ndirĩ ndaigua ũhoro wa Namibia na mũbira at all, no nĩ nderoire mũbira wao na nĩ marathakire na njĩra ĩmwe kari mũno. In fact, maikarire Tunisia kũndũ maramahũrĩte mbaũ 2 tiga ĩmwe ĩradinairwo, but is a very good team. Koguo nĩ wega mũndũ akĩingĩra Go TV nĩgetha akĩhote kwĩrorera mĩbira ĩyo yothe. Asante. Nĩgetha one ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Kaũndũ karĩa ndĩranotire kiumia gĩkĩ, bwana Gatonye, ũhoro wa kwaria ma nĩ ũkwenda wĩkĩrĩrwo mũno. Nĩ ũhoro wa kwaria ma nĩ ũkwenda wĩkĩrĩrwo mũno mũno makĩria, na especially hingo ĩrĩa ũhoro wĩ atongoria-inĩ, tondũ ciugo iria ciumaga kanua-inĩ ga atongoria ciĩ hinya na nĩ ithiaga kũndũ kũnene mũno. Na nĩ ũru mũno tondũ thirikari ĩno ngũraga nĩ ya maheni, kũhenania nginya maũndũ mangĩ marabatara figures. Ndaiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ nginya hustler nĩgetha ĩgĩre nyũmba arabatara aige ciringi 150. Ndaiguire ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩ ndaiguire. Ĩĩ, aige ciringi 150 mĩaka 3 nĩ akũhota kũ raise deposit. Gatonye tereke tuike mathabu. Ĩĩ, ta twĩkĩre mathabu macio. Ciringi 150 ũngĩ multiply na thikũ 30, that is mweri ũmwe, nĩ ciringi 4,500. 4,500 ũngĩ multiply times 12 mwaka ũmwe nĩ ciringi 54,000. 54,000 ũngĩ multiply by mĩaka 3 icio acera marerirwo nĩ gũkorwo ũrĩizĩte deposit nĩ ciringi 162,000. Deposit ĩrendwo ya ciringi 315,000. Tarora difference ĩyo. 10%. In fact, nĩgetha ũraise 315,000 nĩ ũndũ wa ĩno two bedroom, ũrabatara kũiga makĩria ma mĩaka 5 mbeca Deposit hĩndĩ ĩyo. Deposit. It is No, 5.4 months, 5.4 years. 5.4 years, makĩria nĩkĩo ndakũra makĩria ma mĩaka 5. Ũyũ nĩ mĩaka 5 na mĩeri ta 4. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ wanyita rĩrĩa warũgama wera andũ atĩ mĩaka 3 mũndũ nĩekũwarĩzĩte mbeca icio ĩ nyũmba icio nĩ cia hasla kweri mbeca icio that is assuming atĩ ndagatĩra wĩra na nĩ arĩigaga ciringi 150 o Na mũthenya. Gwake gũtikaiga ka emergency. Na gwake gũtikagĩa emergency, all factors constant, ũraiga ena ciringi 150. Yes. Ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, arendwo monthly installment arĩkia kũruta deposit ĩyo ya 315,000 ya ciringi 17,000 oro mweri. Assume araiga o iria 150. Assume araiga iria 150 nĩ ciringi 4,500. 17,000 arĩrutaga kũ? Nĩ twĩrwo project ĩno nĩ ya itonga gwĩtongia na andũ arĩa na andũ arĩa kwanja mekũhatĩrĩrĩka mũno nĩ andũ aitũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ twĩkaga manyũmba, twakaga manyũmba ma gũkomborithia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ harĩa tũrĩ nyũmba ici iragũrwo nĩ itang'a makomborithie na makĩendagia kana makendia rũciũ. Hatirĩ handũ hacara haha harokĩra na niĩ nĩ mathabu ndagwĩkĩra. Atĩ nĩgetha wone deposit nĩ mĩaka 5 na nuthu. Nĩ mĩaka 5 na nuthu nĩgetha wone deposit ũigaga ciringi 150 o mũthenya nginya mũthenya wa thigũkũ Ona ũngĩkĩiga na nyũmba icio kiumia. itangĩgĩkorwo ho. Nginya mũthenya wa thigũkũ na kiumia ũigage mbeca irĩkũ? Ũigage mbeca icio. Haya. Atongoria nĩ merute kwaragia ma akenya ti akĩgu. Sawa. Ona makĩga arĩa mataranyita wega nĩ twĩmeraga. Haya, reke tũgeithio nĩ wakiri. Thengiũ mũno bwana Gatonye. Itanariganĩrwo nĩ point ĩyo mheshimiwa Ikonya aramĩkĩre, reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ mwerĩtwo wega atĩ nyũmba ici cia hustler, I mean, cia nĩ cia hustler kana nĩ cia affordable houses, ti ũhoro wa gwaka nyũmba, nĩ ũhoro wa kũhe hustlers mawĩra. Nĩcio ndĩraria mwena-inĩ wa thirikari na nĩkĩo tũtwĩrĩte twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, president yake complain augaga atĩrĩrĩ, magoti mararũgamia kaũndũ gaka, mũrenda andũ aya 1,500 ndware kũ? In other words, ndaroria mũrenda andũ arĩa mũrenda andũ marute manyũmba kũ? Augaga mũrenda aya nyandĩkĩte wĩra mathiĩ kũ? Koguo nyũmba icio nĩ cia, augire wega mũno, nĩ cia kũhe andũ mawĩra, koguo rĩrĩa cigatiga gwakwo ũhoro ũcio nĩ wathira. Koguo hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Nĩ twagĩrĩirwo nyũmba cienderia Gatonye na gĩkama. Nĩ twagĩrĩirwo gũgĩciĩta affordable kana affordable nĩ Affordability relative term. Affordability no It's very is relative. just nĩ term ya gwĩka ũrĩa. Reke ngeithie mũthikĩrĩria mũno, njuge Ngeithie. thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni haha bwana Gatonye. Thank you. Na mũthikĩrĩria handũ harĩa hothe angĩkorwo, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kungana na ithuĩ kĩroko gĩkĩ tũrĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya baratha. Nĩ tabarĩra njega tũmĩendete mũno, nĩkĩo tũrokaga haha o kĩroko o kĩroko. Na njoke njuge atĩrĩ bwana Gatonye, niĩ njĩtagwo Wahome na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ndiriganagĩrwo nĩ kũgweta hau mwena wa Othaya tondũ andũ akũu nĩ ndĩmendete mũno. Kaũndũ karĩa twa observe wiki ĩno yathira nĩ ũhoro ĩno tũrĩ actually nĩ ũhoro wa gũcoka cukuru wa ciana. It's a good progress. Ciana nĩ andũ aingĩ mũno nĩ macoketie ciana ciao high schools na ũkona hena flow ya andũ gũcoka cukuru, although nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno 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 ndĩrathoma mĩtandao-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ na ngaigua gũkũ nja ciana citarahota gũthiĩ cukuru. Mwana karĩ kairĩtu kana hau haitũkenda 374 marks kana kũu gwitũ Othaya, nĩatũmĩirwo message yako nginya ndĩrona ka video gako gakĩapia gakĩappeal getĩtwo Othaya Girls. It's very unfortunate tondũ ithe njera, the father is in jail, the mother is just a, arutaga wĩra tũmawĩra tũtũ tũnini tũnini, gatirĩ na any chance ya kũingĩra, gatirĩ na any opportunity. Rĩu tigagateithĩrĩirio nĩ andũ gũkĩrĩ maũndũ ta mau ũguo. So appeal itũ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩhota gũteithia mũndũ harĩa ũkũhota kũmũteithĩrĩria, you do it. Teithia mwana athiĩ thukuru, o maũndũ mangĩ nĩ tũrĩndiraga namo na kũu mũico-inĩ. Okay, haya, tũkĩrĩkĩrĩria tũgeithio nĩ mheshimiwa Kamau Mwaũra. Thengiũ mũno Gatonye, ona nĩ mweke ũyũ tũheaga wa gũka kũrora ũrĩa bũrũri ũregariũra na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na ngagĩcokia ngatho tiga No mheshimiwa Mutonya wagera gacĩra itageraga mũno ka mathako, ndithĩranagia mũno, makinya harĩa quarter finals nĩguo njũkaga kĩharo. Gũkũ kũngĩ nĩ ngoragwo na koritũ, nĩkĩo kinya kũigĩrĩra kũrĩa gwĩtagwo betting ndingĩhota kũigĩrĩra. Online. No henirio nĩ Gathũmbĩ na mũndũ wĩtagwo Kĩhumo, nĩo manyonagia ngaciĩkagwo cigekwo ũngĩ, na ngĩambe ngĩgeithanie kũrĩa Gatanga tondũ nĩkuo ngiumĩte. Toguo twakĩrwo nĩ wakiri imĩte Othaya, niĩ nyumĩte Gatanga, itũra rĩtagwo Ngũngũgũ, na nĩ ndĩrakĩinũkĩte na nĩ mũĩ nũ ũrakĩmũgeithirie, koguo ndigũtinda ngĩgweta wa Kadesi, no nĩ akĩmũgeithĩtie. Na nĩ ndĩracemania na mũtumia wa mũthuri wĩ ngumo arĩ former MP wĩtagwo Rachel Gatabaki, na aranjĩra ndangiuma nyũmba atarĩkĩtie kũigua baratha, na koguo nĩ ndĩramenya nĩ aratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo. He mwarimũ wathomithirie Rũa Primary etagwo nyina wa Hilda, akĩnjĩra njiguaga ũkĩgeithia andũ othe, na niĩ nĩ niĩ ndatũmire ũmenye Gĩkũyũ kĩu waragia, tondũ ndagĩgũthomithagia na Gĩkũyũ. Koguo nyina wa Hilda wĩ harĩa ha Gĩthendũ, wamũkĩre ngeithi icio ciothe. Rĩu gwitũ Gatonye rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga rĩ, gũtiarĩ thukuru cia private primary, koguo ciana cia arimũ rĩ, nĩcio ciatuonirie gũthera nĩ kuga atĩa. Ciana cia arimũ nĩ ciathiaga thaa 5 cikanyua gakombe ga cai kũrĩa wabici. Na karara. Na gakarara. Rĩu nĩ tweriragĩria maica mau mũno. Rĩu thukuru ĩyo twathomagĩra rĩ, ĩgĩtagwo Gakurari. Ngwĩraga nĩ ngĩthiaga kuo maita maingĩ, no twĩna gathĩna toguo mũndũ ũgwĩtwo wakiri auga, tondũ kwĩna ciana irahĩtũkire kuona thukuru ĩna ciana cia kinya kĩbaũ na tũrarĩ ciana ciĩna 300. Nĩ wega mũno gũkorwo tũkĩona he ũndũ thukuru ĩyo ĩragĩka, bearing in mind thukuru cia public cia primary nĩ ikoretwo na gathĩna ka numbers, ũgakora kinya capitation, mbeca iria maratũmĩrwo nĩ nini mũno. No rĩu ndirĩ hau, ndĩ ha kũingĩra secondary, tondũ ona kĩroko kĩa ũmũthĩ ndahũrĩrwo nĩ aciari atatũ, na niĩ ndirĩ ndaruta mbeca mũhuko ta kĩmera gĩkĩ nĩ ũndũ wa andũ a itũũra, andũ a gwitũ. Na koguo ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, harĩ ciana ciarĩ cia arimũ na nĩ twoaine nacio. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo Mercy arutaga wĩra kũrĩa JKUAT. Ndĩramwĩra haha mĩtambo-inĩ andirikane, tondũ he twana twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcoka thukuru. He mũndũ ũrutaga wĩra kũrĩa Nairobi Hospital etagwo Martin Wanyoike, nĩ cardiologist. Philip Kamau nĩwe great surgeon wa Murang'a Hospital ĩrĩa ya Kang'ata. Akũne ngoro. Ĩ, anengere tu na Anton Wanyoike. He kanda mwonjoria mũno na ndĩreciria nĩ contractor wa gũkũ Kiambu etagwo Gregory. Na andũ acio othe a Jesi thukuru beni, inyuothe ndĩramũthaitha ũmũthĩ mũngĩnyona kando rĩ, twana tũna nĩ tũgũthiĩ thukuru. Ndinapĩ. Nyongerera mũndũ. Ĩ, nyongerera. He my cousin wĩtagwo Ithera wa Kamau kana Ithera wa pastor. Koguo mũngĩnyongerera o mũndũ ũmwe ũmwe rĩ, maũndũ macio no moke me mega, na ndigũkĩte gũgĩcangithia mbeca, no ingĩkĩona icio rĩ, ona Karanja wa Knox, Karanja wĩtagwo Ndũng'ũ, Karanja kũrĩa Kĩrwara wĩtagwo Knox, mangĩndirikana na tũbeca tũu, twana tũu tũkorwo tũgĩcoka thukuru mũthenya wa rũciũ. Wonderful. Ndakorwo ndĩ specific tondũ nĩ ndaigua nĩ andũ aingĩ marenda rĩ, ndagweta acio na arĩa marathikĩrĩria a Gatanga pamoja, inyuothe mũnengere kanyamũ tũcokie ciana thukuru. Ciana ithome. Francis Kabiro. Oh, yeah. Ũnjikĩrie kanyamũ. Wonderful. Haya, kĩhĩtahĩtano kana promotion ĩno ya mũtu wa Njambu no ĩrathiĩ na mbere. Haha hena iheo nyingĩ ũkĩhotanĩra cia o mũthenya mũthenya, kwĩna airtime, kwĩna gas cooker, ũguo hena iheo cia oro kiumia thimũ, hena iheo cia mweri ta nduthi, na mũno makĩria hena ngari mũthemba wa Suzuki Swift. Ingĩra supermarket, gũra mũtu wa Ajab wa kiro 2, either wĩ wa ngima kana wa ngano, nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Njambika Ushinde. Kiumia kĩhĩtũku nĩ twarĩtie ũhoro wa magoti na ndeto iria ciakĩrĩ ho. Magoti nĩ makoretwo hĩndĩ ĩyo mathinĩkĩrĩirio na makorotwo na njĩra nene mũno nĩ thirikari, na nĩ ngũririkana tũgĩkĩaria ndeto ĩyo, no tũkũmĩaria tondũ ndeto ĩno ĩrĩ o mohoro-inĩ. Nĩ kũrarutirwo ndũmĩrĩri nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa magoti, kamĩtĩ ya JSC. Na ndũmĩrĩri ĩmwe marerĩte president nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ tũranyita ndũmĩrĩri ngiuga maita matatũ, ithuĩ tũtirĩ tũranyita ũndũ oro na ũmwe tũngĩta ũira wa kuonania kwĩna andũ maigana ũna thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti kana majaji corrupt. Tũtirĩ tũranyita ndũmĩrĩri ta ĩyo. Okorwo nĩ tũnyitĩte maũndũ maya, nĩ tũngĩrũmbũĩtie. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, marera president no mũhaka mũndũ atĩe watho wa igoti, kwaga ũguo hena mahĩtia ma kũnyarara igoti. Na kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gagĩtarĩirio watho na watho-inĩ. No ũndũ wa gatatũ maroiga, ithuĩ ona nĩ twĩharĩrĩirie gũkorwo tũkĩgĩa gĩikaro na president, tunanĩre njung'wa nĩgetha twarie. No nĩ maroigĩte atĩ president nĩ ahingĩte mĩrango, no nake president ngwĩciria arĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ aracokia aroiganga no nyende kũgĩa mĩario na rũhonge rwa magoti. Ndeto ĩyo ĩgakĩamũkĩrwo na njĩra tofauti nĩ kũrĩ andũ maroiga hapana, magoti mwĩyũmie tondũ gũtirĩ mũndũ ũramwĩka favor hĩndĩ ĩrĩa arathĩkĩra watho wa igoti. Ngwenda kwambĩrĩria na actually Kenya na Mheshimiwa Mutonya, ũnjĩre kana we no ũkorwo ũkĩnyita mbaru ũndũ ta ũyũ wa executive na judiciary kunanĩra njũng'wa mĩario. Raila Odinga aroiga gũtibatiĩ gũkorwo tondũ ũguo no ũndũ ũmwe na kwendia wĩyathi wa magoti. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Thank you, thank you mũno, Gatonye. Wa mbere nyambe nyanjie na gĩthomo kĩrĩa basic mũno kĩa thirikari twabundithirio mũndũ aingĩra primary. Twerirwo thirikari nene ĩ honge ithatũ: ĩ honge ya executive ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president, ĩ rũhonge rwa legislature rũrĩa rũtongoragio nĩ speaker, na judiciary rũrĩa rũtongoragio nĩ chief justice. Na koguo rũhonge rwa magoti, rũhonge rwa executive na rũhonge rwa legislature ciothe nĩ part ya thirikari, na koguo hatirĩ na thĩna ũngĩigua atĩ speaker wa bunge nĩ ikara thĩ na Chief Justice Martha Koome, maikara thĩ na president makĩarĩrĩria ũrĩa magũkorwo magĩtindĩka thirikari. Na nĩ wonete, Gatonyi, andũ aya makĩruta mawĩra mao kuma thirikari icio ciothe, kuma hĩndĩ ya ona hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru, na ona rita rĩrĩ rĩa William Ruto. Andũ aya makoragwo manyitithanĩtio at the hip, mahana twana tũrĩa twa mahatha twetagwo Siamese twins, makoragwo manyitanithĩtio ũndũ ũmwe atĩ gũtirĩ rũhonge rũmwe rũngĩhota gũfunction rũtarĩ na rũrĩa rũngĩ. No na tugĩte ũguo, Gatonye, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ, basic principles cia andũ gũkorwo makĩgayana mawĩra mao. Nĩ kũrĩ ũrĩa tũĩ atĩ rũhonge rwa executive rũtingĩhota kũruta wĩra wa legislature, legislature ndĩngĩhota kũruta wĩra wa judiciary. Ngũririkana ona mũmbunge nyendete mũno wĩtagwo Kuria Kimani, nĩwe chairman wa finance, akĩarĩrĩria ũhoro ũcio akiuga ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ twathondeka mawatho, tũtingĩcoka tũthiĩ atĩ kũrĩa magoti-inĩ kwanjia kũruta wĩra ũrĩa majaji magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta, tondũ acio nĩo mahotaga gũtaũra watho na mena role yao, nayo executive he wĩra ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta. No ona kũhana ũguo rĩ, ũririkane executive nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ independent na judiciary na legislature, nĩgetha andũ aya mahote gũkorwo o mũndũ akĩruta wĩra wake, nĩgetha makorwo mena nginya checks and balances, tondũ ũngĩrora wĩra ta rĩu wa legislature nĩ ku oversight executive. Koguo matangĩka ũguo rĩ, nĩ kuga executive no ĩkorwo ĩna hinya mũkĩrũku na yahota kũhũthĩra hinya ũcio hihi gũkorwo makĩnyarira mũingĩ, kana makorwo makĩhũthĩra hinya ũcio o enyewe gũkorwo magĩteithia kana magĩtongia. Nayo judiciary ĩ hau gũkorwo ĩgĩcheck mũno honge icio cierĩ, nĩ gũtigĩrĩra atĩ executive ndĩnahũthĩra hinya wao na njĩra ĩtarĩ njega, na legislature ndĩnakĩrũka mahinya mao na ndĩnatagarara mahinya marĩa ĩhetwo nĩ watho. Na koguo mũndũ wa bata thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe, na nĩndagwetire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ baratha-inĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Attorney General, mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi, JB Muturi. JB Muturi nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno thĩinĩ wa thirikari, na rĩu more than ever JB Muturi nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoneka agĩtongoria thĩinĩ wa kũnyitithania rũhonge rwa judiciary na rũhonge rwa executive. No hau gatagatĩ-inĩ nĩ ũrona kwĩna rũhonge rwa legislature rwĩna andũ matarenda kũiguithĩka, kwĩna andũ marendera kwĩhũra mathũri na kuonania ithuĩ nĩ ithuĩ koigi, no thirikari nĩ ithuĩ nĩkĩ. By the way, kwĩna andũ monaga tarĩo me thirikari-inĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ, no othe me thirikari-inĩ ĩmwe. Ũngĩrora maũndũ marĩa JB Muturi akoretwo akĩgerera e Attorney General, nĩ maũndũ ona ndigwĩciria ona andũ ta Gĩthu Muigai na arĩa othe manakorwo me Attorney General thĩinĩ wa bũrũri ũyũ manakorwo makĩgerera maũndũ macio. Wakoraga hĩndĩ ciothe thirikari ĩkĩgeria kũ empower obici ĩyo ya Attorney General nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha ĩhote gũkorwo nginya ĩkĩ-guide executive harĩ maũndũ megiĩ gũthondeka mawatho. No ũmũthĩ ũyũ ũkoraga hĩndĩ ciothe JB Muturi rĩngĩ arauma kana obici ya Attorney General araumĩra mũingĩ-inĩ, ũraigua no complaints ci hau: nĩ aratunyirwo watho ũyũ, nĩ aratunyirwo, akinyĩte handũ nginya aratunywo seal, mũhũri. Anyihĩirio mahinya. Ya nĩ kũnyihĩrio mahinya, na nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna ngucanio ta ici. Koguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e arbitrator, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e hau gatagatĩ-inĩ akĩmanyitithania, nĩwe wa mbere maramba kũmũhotomia na gũtigĩrĩra atĩ nĩ athira hinya. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu magũkorwo Koguo ndũra magĩbatara support president gũikara thĩ na chief justice kana gũikara thĩ na rũhonge rwa magoti? Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara thĩ na makĩaria, makĩaranĩria, makĩhe gĩtĩo watho wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũtigĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ very keen na gũtigĩrĩra atĩ Tondũ kwĩna independence ya executive, kwĩna tondũ nĩ independence ya wagweta judiciary. JSC na link ya thirikari na magoti nĩ Attorney General ũrĩa wĩ thĩinĩ wa JSC. President aragĩũka gũikara thĩ na, anyway, reke twambe tũigue Mheshimiwa Ikonya. He kiugo kĩmwe kiugo gĩtarangenia ndĩraigua mũgĩtũmĩra atĩ kũnyitithania honge ici itinyitithanagio na itikanyitana. Okay. Link na Gĩkũyũ nĩ Nĩ ndaraca. Nĩ mũtonya waiga atĩ atĩ General no abatiĩ kũnyitania, hatirĩ itinyitanaga, ici itinyitanaga. Nĩwe liaison Na watho nĩ ugĩte hatirĩ handũ ikanyitana, tondũ cianyitana nĩ bũrũri nĩ kũhotoma hotomaga. Nĩ tuonire mbunge nĩ yanyitanire na kĩndũ gĩgwĩtwo executive, na nĩ wona thĩna ũrĩa tũrĩte. They went to bed, executive na legislature. Nĩ wona rĩu thĩna ũrĩa tũrĩte. Ndĩrenda gũcokia thutha, Gatonye, nguonie thirikari ĩragana deliberately na with intention, na magoti nĩ marahakwo ndoro hatarĩ gĩtũmi, nĩgetha thirikari ĩbange gwĩka ũndũ mũna. Ĩbangagĩra kũ? Ĩbangagĩra kĩndũ gĩtagwo cabinet-inĩ, na ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo a cabinet resolution. Mũndũ ũgwĩtwo Attorney General JB Muturi aikaraga cabinet-inĩ na nĩ mũmemba wa cabinet ya bũrũri wa Kenya. Nĩ nĩ Attorney General, wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa gũtara thirikari mĩtaratara ĩrĩa ĩrenda gwĩka kana nĩ ĩringaine na watho ona ĩtanathiĩ mbunge kana ĩrĩa ĩtanatuĩka policy, nĩgetha amĩrorithanie na watho, nĩgetha matigĩrĩre atĩ matiagararĩte watho ona ũrĩkũ. Nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, JB Muturi nĩ athiĩte cabinet-inĩ ĩyo na mawatho maya makĩhĩtũkwo, gũtirĩ watho atarĩ amera haha ti hega. Ithuĩ tiguo tũrerwo, ona thaa tiguo iratwĩra haha ti hega na haha hatingĩhĩtũka na watho ũyũ ti mũkinyanĩru. Rĩu nginya gwakinya handũ atĩrĩrĩ, atĩ ona ndarorio, nĩ atigĩte kũrio. Nĩkĩ? Tondũ mũbango wa kwaga na umo harĩa cabinet nĩho wambirie, na mũndũ wothe ũrenda kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka waganu ũrĩa ũbangĩtwo haha na mwĩkĩre waguo ĩ nĩ ũreherio, including the Attorney General. Rĩu koguo ona magoti tũgakinya kuga atĩ andũ nĩ mathire magoti, na ũririkane watho ũraiga atĩ mũndũ wothe atuĩka aggrieved nĩ matua mau athiĩ igoti-inĩ. Waganu wĩkirwo oro tene na wabangwo tene, ona mbunge ona judiciary ĩgĩikĩrio ndoro kana ĩkĩorotwo, ĩrorotwo ĩgĩcingizio. Ũhoro ũyũ wambĩrĩirie o harĩa cabinet-inĩ, o harĩa megũikarĩte, noho matarĩirwo merwo gũtingĩhotekeka, no maiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũhotekeka na tũgũthiĩ mbunge tũkũhĩtũkia kĩa hinya. Kĩmani Ichung'wa, nyita cira ũyũ, mobilize andũ. Osoro oko mobilize andũ, na ndakĩiguire Osoro nĩ aragethwo. Haya, hau tũkiuma. Mobilize andũ na mũtigĩre watho ũyũ nĩ wahĩtũka kĩa hinya mũgarũ na watho. Gũcoke igoti rĩatua atĩ ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho ĩ nĩ mwarĩorota. Niĩ ngiuga mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Martha Koome, ndũgetĩkĩre gĩikaro na president. Ona president agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩikaro na mũndũ ũgwĩtwo Martha Koome gĩtangĩkorwo nĩ kĩa ũrutithania wa wĩra wa thirikari, tondũ tuonaga me function ciĩna maũndũ makoniĩ honge ciothe ithatũ. Gũtirĩ handũ mũngĩarĩrĩria ũhoro wa igoti ũrĩa rĩkũruta wĩra, o ta ũrĩa judiciary ĩtanjũka yarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa executive ĩkũruta wĩra. Na gũtirĩ jaji ũtwarĩte cira igoti-inĩ. Jaji nĩ mũkorwo nĩ cira, na cira ũtwarĩtwo nĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ, na watho nĩguo ũhete mũkenya hinya wa gũtwara maũndũ bũrũri-inĩ, o ta ũrĩa maũndũ maingĩ manatwarwo. BBI nĩ tuonire twarĩtwo igoti-inĩ, nĩ tuonire nginya cira wa gĩthurano, Ruto matwarĩtwo igoti-inĩ na igoti rĩkĩmateithia. Koguo igoti nĩ rĩega rĩetĩkanĩria nawe, rĩaga gwĩtĩkanĩria nawe ti rĩega. Na mũtugo ũyũ ũkĩrũkĩte atĩ rĩu nginya nĩ tũrambia nginya kũregana na matua ma magoti ma kĩbũrũri ta ICC. Tarĩu, for example, decision ĩrĩa ĩramĩkirwo ũhoro wĩgiĩ maritime border between Kenya na Somali, thirikari ĩraiga atĩ ĩ atĩ igoti rĩu nĩ rĩrenderera Somali. Nginya igoti rĩa kĩmabũrũri kwĩna Betty Maina kũu, no gũkĩũria. Okay, ketũthiĩ kwĩ wakiri. Thengiũ mũno, bwana Gatonye. Reke njuge atĩrĩrĩ ngĩambĩrĩria, nyita mũtonya mbaru hanini hau auga ũhoro wa gũikara cikaro-inĩ cia honge ciothe ithatũ cia thirikari, honge ciothe ithatũ ĩngĩ tũkũmaruta kũ? Budget yayo ĩkuma kũ? Tũkuongerera judiciary mbeca cihana atĩa? Nĩ tũrenda kũhingũra magoti marĩa mangĩ, maũndũ ma gĩthemba kĩu ma mwakĩre wa bũrũri. Kĩndũ kĩrĩa president arageria gwĩka nĩ kũ dictate content ya judgment. Nona rĩu hau athiĩte harĩa mũico biũ, ndarĩ na ũhoro na kũrĩa magoti megwakwo, mĩgũnda ĩkuma kũ ya gwaka magoti, tũkwandĩka jaji cigana. Ena ũhoro na rĩrĩ, jaji harĩa makĩandĩka order, tũhe order itũ, na akorwo ndũgũtũhe itũ, tũkumagara gũkũ tũthiĩ tũgĩgũcambagia kũrĩa bara. Reke njuge atĩrĩrĩ, president Judiciary ndĩrĩ na thĩna na president, ona ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma Chief Justice etie mũcemanio. Ona nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, mũcemanio ta ũcio ũngĩũkwo rĩ, na nĩ Chief Justice wĩtire rĩ, agenda yake ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Nĩ tondũ etia mũcemanio we nĩwe ũkaga na agenda, angĩũka na agenda ĩrĩkũ we? Tondũ judiciary ndĩrĩ na thĩna at all. Mũndũ wĩna thĩna nĩ president, na thĩna wake wĩ only in three things, tondũ gũtirĩ handũ hangĩ arĩa aragweta: housing care, I mean health care, sorry, cira ũrĩa ũrĩ kuo wa health, cira ũrĩa ũrĩ kuo wĩgiĩ nyũmba ici cirakwo, na kaũndũ kangĩ agwetire kegiĩ infrastructure. Ngwĩciria aragĩrĩria ũhoro wa Mau Mau Road. Mau matatũ, na arĩ very specific, na hau nĩho augire atĩ jaji nĩ mahakirwo. Akorwo arĩ very specific, na ũngĩmatara jaji arĩa marĩ macira-inĩ mau matatũ nĩ jaji ta atano ũguo mothe combined, na agakorwo arĩ specific akauga nĩ mahakirwo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa angĩragĩka atĩrĩrĩ, ona matanathiĩ mũcemanio, nĩ ambe eke ũrĩa mũhe deputy wake areka, auge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna thĩna na Esther Maina jaji, nĩ ngathiĩ harĩ Judicial Service Commission rũciũ ndĩmatwarĩre mateta makwa nĩmo maya. Korwo nĩguo president aroiga, tondũ hena right ya gũtwara mateta maku kũrĩ JSC, angĩratũiguithia wega mũno atwĩre atĩrĩrĩ, ona tũtanamba kwarĩrĩria rĩ, aya nĩo jaji arĩa ndĩroiga marĩ corrupt, nĩgetha tũtige gũtira atĩrĩ agĩtũtwarithia mĩnyonyo, agĩtũcokagia thutha, agĩtũcokagia na kũndũ kũrĩa kũngĩ. No ta rĩu ũngĩrora kaũndũ kau kegiĩ, tondũ nĩ kambĩrĩria rĩu gũtuĩka personal, ũngĩrora judgment ĩyo ya Jaji Maina rĩ, amĩmĩkire, amĩheanire July 2022, mweri, actually mweri 28. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Deputy President Gachagua rĩ, eterera nginya rĩrĩa aigua nĩ hagĩa ta harĩ mũndũ ũranegena ũhoro wa judiciary, nĩ hĩndĩ aririkana o ona niĩ ndarĩ na kaũndũ karĩ ona hau ũguo, ona niĩ ngagatwara rũciũ. Ona nĩ vendetta. Yes, githĩ ndiakoraga cira ũcio watuirwo July 2022? Rĩu tũrĩ 2024, almost halfway, I mean tũrĩ December 2024. Koguo rĩu president anegena nĩ judiciary nĩyo, nake deputy president aririkana atĩ oh, nani nĩ harĩ kaũndũ ndũragia na harĩa thĩinĩ wa ngoro yakwa ĩ, reke nani ndĩkaumagarie ndĩgatwarĩre judiciary nganegene kuo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena vendetta ĩrĩ ho, nĩ maũndũ marakira ũguo magecia, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru taranagĩa na vendetta ya judiciary. Rĩu wambĩrĩria kũmĩrũa na mĩena yothe, kũmĩrũa in all ways, hegũkorwo harĩ kaũndũ kena thĩna mũno. Koguo niĩ position yakwa nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ position ya andũ aingĩ, hatikagĩe na gĩikaro at all gĩgũkorwo gĩkĩ discuss ũhoro wa judgments na rulings. In any case, ona Chief Justice ndangĩhota kũdictatĩra jaji arĩa angĩ, ona arĩa maikaraga nao Supreme Court magĩtua macira ma presidential elections harĩa atandatũ. Ndangĩhota kwĩra arĩa angĩ atĩ we ũkwandĩka ũũ na no mũhaka wandĩke ũguo na ũguo na ũguo. Ona arĩa angĩ no matue macira macio kando na ũrĩa we position yake ĩrĩ. Koguo ndigwĩciria nĩkĩ kĩrakorwo gĩa kwarĩrĩrio. Tũigue Gĩkama, we ũrona atĩa gwĩ cikaro ici kana? Wa mbere nĩ kuga for the time being twetereire cira nĩ mweri 23 kana mweri 26 wĩgiĩ housing, kana nĩ tũrĩrutaga magoti kana tũtiraruta magoti, na ngetĩkia twĩrũmĩte kĩni tũrahũthĩra gĩthũri ta thirikari nĩ tondũ wa cira ũcio. Rĩrĩa tũngĩthiĩ kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, o toguo mũhecimiwa Ikonya auga, tũngĩthiĩ kwarĩrĩria content na noguo wakiri auga, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia ĩ kana tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia, nĩmo maũndũ marĩa tũngĩthiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria, na ũndũ ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, nĩ tondũ jaji atuaga matua kũri judgment is a process, tondũ no mũhaka ũkorwo hena kĩambĩrĩria kinya mũthia wa itua rĩa cira. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, no gũkorwo na gĩikaro, yes, o toguo gwatuĩka, no nĩ ũrĩa mũgũkorwo mũkĩrutithania wĩra as institution, no ti kwarĩrĩria ciĩgiĩ macira specific. Toka kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũũ nĩ ũrĩa rũhonge rũrũ rũkũruta wĩra, especially when it comes to corruption. We all agree kwĩna thĩna, na kinya JSC nĩ ĩretĩkĩra atĩrĩrĩ, ona gũkũ gwitũ kwĩna thĩna, o ta ũrĩa kũu kwanyu kwa executive kwĩna thĩna na kũrĩa kũngĩ mbunge-inĩ kwĩna thĩna rĩ, ona gwitũ kwĩna thĩna, no nĩ tũraũtatua. Ona no tũke tũmũripotere atĩrĩrĩ, mathĩna maya mahana ũũ no ũũ no ũũ, no ti ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ no mũhaka mũtue ũũ kana ũũ. Koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũingagĩrĩra ũrĩa macira mahana. Na njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warora wega rũhonge rũrũ rwa judiciary, by the end of the day nĩruo rwĩna kiugo kĩa mũico. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Ta rĩu ũngĩrora executive, ithe ndĩerirwo mũtigũkorwo na CAS, no nĩ magĩcokete kũrĩa. Koguo executive kwĩ mũbango waguo warũgamirio. Koguo ona mũndũ ũretwo mũmbunge wa kũrĩa Moro gwĩtwo Kuria rĩ, onake rĩ, no arũgamĩrio mũtaratara wake wa public participation, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe: angĩkorwo wathiĩ ũrũgamĩtio nĩ watho rĩ, kĩrĩa ũgũthondeka nĩ mũgarũ na watho. Koguo nĩo metaga exercise in futility, angĩkorwo nĩguo wakiri mũmĩtaga, no nĩ ũhoro wa ma. Twathiĩ thĩinĩ wa public participation ngirie nĩ watho, tondũ igoti in itself nĩ ta watho, nĩ watho wa igoti wa kwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũthiĩ. Koguo tũrathiĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ, tũrathiĩ kwĩhũra na ndoro hatarĩ kana kwĩgĩrĩra ndoro hatarĩ. O rĩrĩa tũngĩthikĩrĩria cira ũyũ, na nĩ wa January, twateng'era tũgĩthiĩ kũ? Na kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ tũgũtua macira. Koguo by the end of the day, Gatonye, mũkenya ndarenda maikare thĩ marĩrĩrie ũhoro wa cira ũgatuo atĩa, no mende kũigua atĩrĩrĩ, judiciary nĩ yarokĩtĩrwo mbeca fulani, bunge nĩ yarokĩtĩrwo mbeca fulani, nayo executive kũruta wĩra ũũ. Ũguo nĩguo kũrutithania wĩra. No ndũngĩũka ũrĩa minister arĩrutaga wĩra wĩ judiciary ũkamũrũgamĩrĩra hau. No mũhaka ũmũhe wĩyathi wake. Ũrĩa ambunge mararuta wĩra, judiciary ndĩngĩtinda ĩrorete nawe rĩ, tiga kũingĩra thĩinĩ wa igoti ũnjĩre ũrĩa ngũtua cira, tondũ ũguo gũtiagĩrĩire. Na ũrĩa wa create gatiba-inĩ institution icio cikorwo ci independent cirĩ ithatũ ndahĩtĩtio na hanini. Ngwendaga kuongerera hanini message hau. Haha na etagwo The Don, nĩ mũĩ The Don, message andũmĩra haha anjĩra twĩna half baked information. Aiga the employer is contributing half of the kitty and the employer is the employee is contributing half of the kitty and the employer is contributing half. Ekwaragia ũhoro wa nyũmba mbeca cia manyũmba, atĩ ngiri ici 162 ĩ, ĩyo igana rĩu rĩngĩ rĩa 62 nĩgetha ihinge 300 ĩ irongerwo nĩ thirikari. Ngwendaga kũmũria employer wa mama mboga nũ. Tondũ kũreretwo rĩrĩ mama mboga na mũndũ wa bodaboda, employer wake ĩ No. wa kũmuongerera nuthu ĩyo ĩngĩ. No ũraruta nuthu ĩyo ĩngĩ. Ĩ, nuthu ĩyo Ĩ, ĩngĩ, no. hau Gatonye rĩ, Ĩ, na mũndũ wa kwaria ũhoro bodaboda, ĩ. Kwaria ũhoro wa No, ma rĩ. ĩno ngwendaga kwĩra Ndoni rĩrĩ, mũndũ ahũra humbĩre nda. Oh. Ĩ. Oh, sorry, sorry. No ũndũ ũrĩa wĩho, Gatonye rĩ, hatirĩ handũ employer arokĩra when it comes to ũrĩa mũtongoria wa bũrũri augire. Aigire mũndũ wa bodaboda na akiuga mama mboga. Na no wega nguongerere handũ hanini, twĩrirwo nĩ mĩaka 5 na kĩndũ na nuthu nĩguo ũkinye atĩ nĩ waruta deposit, nĩguo ũkinyie mbeca ici ingĩ rĩu nĩguo ũkinyie 2.7. O ũkĩonaga 150 ũrabatara thikũ 18,000. Ũngĩgaya thikũ icio na 365, ũgũkorwo na 49 years. Mĩaka 49. Ũguo nĩ kuga mama mboga ndarĩ employer. With all due Ũguo respect. arabatara 150 araruta ĩika. Ĩĩ, nĩguo arabatara mama mboga na Athia kana hihi nĩ ũrĩa mwendeirie mboga employer. Angĩkorwo nĩ mĩaka 49 rĩ, mama mboga wa mĩaka 30 rĩ, Ena 79. Ena 79. 79 years young. Aya, ĩmwe ũndũ ngwenda kuongerera, mheshimiwa mũtene, no eke tuge atĩrĩrĩ, wongerere ithaa rĩrĩ rĩngĩ, tondũ mathaa nĩ makinya ma mohoro, nĩ thaa 3. Ah, brother, na mũririkane mũndũ ũngĩ ũthiĩte igoti-inĩ gũkorwo agĩũkĩrĩra maruta maya merũ ma NSSF. Ĩni na na tondũ wakamũira mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ingĩrĩte gũthoma mohoro, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmari, ũrĩa mũrata witũ, atwĩ hena arata athikĩrĩria baratha maimĩte kũrĩa UK. Ah, good. Na nĩ magageithia baratha mũno. Hena Reverend Peter Ngugi wakorwo kũrĩa Birmingham, na mũndũ ũgwĩtwo Mr Munene wa kũrĩa Naikuru. Othe makoragwo kũrĩa London, Central London, na nĩ magageithia baratha mũno. Thank you. Ngugaya mũndũ ũthiĩte gũkĩra mahi ma NSSF rĩu ndĩrarigwo. Tũkũmũrũgamia. Ndanaigua andũ makĩrwo mehũthiĩ nĩmekũthiĩ kũ. Tũrakũrenga nyeni. Aya, thaka mũndũ mki.